President William Ruto, munini wake Rigathi Gachagua, gavana wa Naikuru Susan Kihika na ambunge angĩ kĩhĩri manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa St Mary's Moro mahoya-inĩ ma mũthenya wa Kiumia kuria mateteire na njĩra nene watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. The previous discussions we used to see taxes zimeongezwa. We are not told for what and why, and we are not involved. But this particular discussion, everybody in the Republic of Kenya, hata shosho niuliza hii kitu litoka wapi, wanaongea kuhusu finance bill. That is running a transparent government as your administration promised, Your Excellency. Mimi ni yule moja ya wale watu ambao walipiga yes kwa finance bill huko National Assembly. Kwa sababu tunataka pesa ya mashule, tunataka ya barabara. Pia mmetusukuma kupitia finance bill, tukaweza kuongezea pesa ndio tukafufue our higher education institutions including Egerton University, ile imetutesa sana. Rĩrĩ ũkinyanĩria wa watho ũyũ wambĩrĩirie na kuongererwo gwa thogora wa maguta, ũndũ ũrĩa woetwo ta wagarari wa watho wa igoti. President athiĩte na mbere kũria andũ magĩe na ũkirĩrĩria kuona maũndũ no mekwagĩra. Tumesema kwa hii budget, kama mtu ataenda kununua kitanda sijui nini furniture kutoka nchi ya nje, tutamlipisha ushuru, kwa sababu tunataka hiyo vitu yote itengenezwe na vijana wa taifa letu. Augĩte kĩo kĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kũhĩtũkĩra mũbango wa bataraitha ya thogora wa thĩ nĩ kĩroneka mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrarehe mwĩhoko wa kũhũtha kwa thogora wa mũtũrĩre. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. Mimi nataka niwaulize wakulima wa Nakuru, na nataka wanisikize vizuri. Bado mapato yetu ya shambani iko chini. Bado wengi wa wakulima wanapata gunia 10, gunia 15. Tunataka kwa mapenzi ya Mungu next year tufikishe magunia 25, magunia 30 kwa ekari moja. Atongoria gũkũ Naikuru ningĩ no moete mweke ũyũ gwĩte tabarĩra cia ũthii wa nambere, ĩmwe ya ciarĩ waki wa ndemu ya Itare ĩrĩa yarũgamirio kumana na ungumania. Mũingĩ wa gũkũ Moro nĩ ũcokerio ngatho nĩ ũndũ wa kũiga thayũ, kuona gũkũ nĩ kũmwe gwa icigo iria cianahutio nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.